remix no muthuri ungi wa guteka witagwo Salim Junior mitambo-ini ya Kameme FM na tugacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo twi hamwe thengio ni undu wa SMS iria ciothe uratuikiria turaciamukira wega na ngatho nyingi no uririkane Safaricom no marathie na mbere na gugutuga we mena utungata uria metaga wa tunukiwa plus tareke gwire kaundu gaka karoka gekega niki angikorwo we ndukoretwo we na smartphone na ringi kira gikoretwo kugia ni bia tovia twako tutiraigana gutiri mundu ungigithura gukorwo ari na smartphone riu mweke waku wa kugura smartphone njega ya guguteithiriria to maundu mothe magicokete thimu-ini hena thimu iretwo Neon Smart 2 kawaida thimu ino yendagio 5,999 no Safaricom kwitukira utungata uyu wa tunukiwa plus magakwehereria 3,000 kenderio 2,999 riri ni ihinda riaku we kugia na smartphone hanyuka kuria gwa Safaricom kana kwa dira wa Safaricom nigetha wigwatire thimu yaku no tathiite ri ni wega umenye kana we ni ukinyanire gukorwo kiheo ofa ino ya tunukiwa plus no kuhinya *544# ucoke uhinye option 0 riu weka uguo ni ukuona uria guikaire na ni ukuona kana ni ukinyanire guikorwo kiheo ofa teno haya reke tucokererie ndeto-ini ici citu na twi horo uyu wa irua karibu tena muthuri twashira wa kihoi riu ni ndeto ino ya irua turi niguo twatigire kihigitia kiheo irua ni mama no na tutambi hauri kakai gaka woigite ni gaciaragwo ge karuri tondu gaka gatigo kihoya irua ri yagikoneka ne kaheirwo ri ni ora makaheire ri kana uyu waka na gaka gakurwara ri kana gekirire watha ini ya kirua ri no kihoyagirwo irua nakio gitana kiruithio gaticokia andurerwo ciamani kigoci ciamani ati ni kirira kiu athikiriirie mena muthuri gwitwo Walea Mukurino haya ni hega tuge atiriri tugire kahi ni kuri kahi gaciaragwo kari karu na niho woragia karuithitio no ngakwira atiriri mugikoyu gaga karuithitio ni ngoma na le magakiuma gakireo karu na tukiuga ngoma ti shaitani koguo ria kereo karuithitio guo koima ge karu biu wambere umenye undu muhitanu ri to nginya ukorwo mwega muno no ukorwo akiruite ta 90% ngoma yako ndakirikiri ndarikirie lalo ikorwo no 50% kalo wega uti undu gutangiana toro no igwa ni kindu kiuma kihana uguo haya ucio ni uguo no erona ndakurua ringi no akirio muru na no gukigie kangi ndela nigetha ndibekire kiondo kimwe nigetha no kugie kangi gakunyitwo ni ndwari ya koro uguo kaigwa mathuguma matiroima tondu ona nikahingaru na gatirakiruta mathuguma koguo ndagitari akarora kauga atiriri gaka ri no menye ndagitari ti Mugikuyu to nginya akorwo ari ndagitari Mugikuyu arora akera nyina mari ona hau eri atiriri gaka cha ndungino kala ko kahana u mari eri ona mena nyina gaka gatingino kakahana ureke tukaruithie nigetha kahote mathuguma mahote kuma riu no igwa gutirwa ria kihoyo ona gitagitari na ndoi ni rihoyagwo arakimenya ona ni mundu wa kundu kungi ona ti wa ruriri rwitu ona to nginya akorwo ari muthuri ona no akorwo ari mutimia akaguga kariga kula na kambiriria wira ucio na gakaruithia ona igwa kana karua kuri ora kakiko mucie na kainuke na gathi karue ito ne kakirwarire na iyo ikiri case ya emergency na likiola igona ni mutimia uma nako ni ukora kihikira nakio gikirire watha tondu urimo wa ciana ni muingi kihino kiritu nikio ire watha giatatiria handu haria iria riria ria togotia uru muno ndagitari thibitari ni urakira kayane ruo ri ndagitari ndangireka kinyuke ati kembege kaho irua na ruo ruru akwamba gukimia emergency ino ni case ya emergency ona gitigo ucoka giguthie kiruete andu acio othe mabatie kuingira kiondo-ini kimwe ala gikabu-ini kimwe nigetha hindi yao batire rika ici umenye ona tondu maruite tu uguo na nikahota aragio horo wa kale gaciarirwo karuire ge kanini ri niko twitaga kagumo tondu ucio ni ugumo ona uyu ngi wothe no ugumo otiga wa giki giatwara giki gia gwithukia ucio niguo witagwo ugumo na golu kaka kitu ni kana kala kagumo riu ri to ni karua ri
kaigagwo na ona gati uyu ru nike ona gatire humbira ona kara ikaroro uguo ona kara thambio no nyina na ni wingi kuine tugaga ni mugiro mundu muru tiga ikorirwe akiri muhote ne ndwari gukorwa atara ni arakionwo njaga tondu mundu ari kurua ithe ndaitweka mukinyaniru koguo ni aragitweka ni arakionwo njaga na mugiro no ri tondu ni mwanari umenya rekirwo maundu ma mwana angekirwo ona cukuru ona ndare hitho na atia riu kiria kurika ri twetagirira akinyanira miaka yake ya kurua ni ndu andu ara maciarirwo na wala ndugaga ni ocoro mweri taru ara marathi kurua kiganda mwaka uyu ri macokanagiririo ho ndigatha nginya we nako uiguire ho manyitagwo magacokaniririo ho ni tondu we aruete ngode no we ndaruete umu agatwarwo kuria kiganda kula kurathi kuruira ari angi akandikithio ota ari angi akaingira kiganda ota andu ari angi na nigetha akaingira agacemania na ndagitari ota andu ari angi oguo we kira tagweka ni kurua tararua no process yothe nginya kuigua ari angi makiigua ruo nginya akobagia nginya muthiere itondu aikarire na andu maraturwo wanathi thibitari ona akarwara ukaigua ni urwarire na nduma murwaru no wona uri uracha no uri uracha uigua uri murwaru wonaga giki na kindu wa kuingirio kuria kikaraga gikakovia mutugo wa andu aria kiona makiigua ruo nako gikanjia kuigua hakiri cia kikanjia kuigua ruo magitarwo uhoro wa kurua gigatarirwo ho makiheo rika gikaherwo ho uguo mwana ucio akiuma ku ndakauma ari uri urari we akauma muru na muherika tondu kurua ti mwiri icio ni ngode no kurua ni hakiri na rio tuga ati mundu uri uruite ngode tu angiakurua umu na umu ri gatagati ga kiongo aekurua umu ucio turaga rio no he kiongo giake koguo ngiragio kuria akaheo rika na akarua na andu arake na agaikara thiku iria cikaragwo thiku iria kenda maikaraga kuria kana 10 kuringana uria makuo rotari aguikara kuo na akauma kuo emuru na akauma emuru tofauti tondu kiongo ni kiraruire na ni arahirwo horo aya ne tugicokere ndeto-ini ino ya kihigi na ni ngiongerera kiho kimwe tu hau nduge atiriri na riu tondu ni auma kuria ri ni arathiete kuhoya irua hindi yake agithie kiganda ri aguthie kuhoya irua otoria uria uguthia kurua athire ni tondu we ona ndoe kala kundu ngiaguthie gwekwo ndoe ndakiri akirwo riu ndoe aguthie kuhoya irua kawaida ta mundu urathie kurua ni tondu ni kiongo geithie kurua kira tarika ni thakame taraita no teneri ni atigagirirwo tigani umuthi ni atigagirirwo onake ni agurara handu na hau hakuhiriirie na hau kiero-ini hakuhiriirie akahutio tu hagaita thakame no ndauga ringi no hutio kiero o hau hakuhiriirie uguo ari angi makimenyerera ri nake amenyagirire karonda karia ona hutagio okutio azini nigetha uria kimenyerera ono amenyerera uguo ria kwina kindu giitekire no ritweka ni aguitetaga thakame karia na hakiri uraire ndu ivango ati ni hindi wa rua no ciagea ni arua no muthi tutitinda tukimeka uguo twendaga marue kiongo tu tondu mwiri ungi ni agitete thakame na he uruthani mama aguthie arue o ta andu aria angi kiongo ne tugiuke riu giki kigereire njira ino riu yagereire njira conventional giakinyia miaka ihinda ria kinya agithie hoya irua kwi mama we ni agitikira he maundu megucenjia riu tondu mundu tuge kihigi kirorete gukirua ri giakirua nyumba gitigwo ikara ya nyina mbere twabe tuge atiriri uria kwagiriire ni u kihi kiathie kiahoya tina kanua gatheri giathie kiahoya lamburi na ni uria tugire ati ni mama wegiragira tene no umuthi tio kigiragira ni gugitwarirwo agitwaragirwo giathie kiahoya irua uria kiagiriire na tuga kindu giguthuguma ni kiega mbeca itire bata tori ya thimu itiko mihuko ni akiheo irua na ni athia rua riu menye mundu uyu gwi kuria wathia rua ri ni kuri maundu agirire gukorwo akieherania namo nigetha nginya onake tofauti yanjie kuoneka nigetha nginya hakiri ciake uria araceta maundu umenye kurua tuga ni kuyanika kurua riu ni gucenjia wacenjia we yanika tukuone ukoragwo hana atia maundu-ini maku riu maundu maria magirire gwikwo ni mundu tawe ni mutwenda wike uguo tukauga atiriri wathie warua ni wagirire gukorwo ati
ukiuma kundu kuria ni ugoka ukore wakiirwo kanyumba umenye turaria uhoro wa kihigia kuria gicagi-ini turaria ati ni agirire akore agiakirwo kanyumba akona agiakirwo kanyumba erwo kanyumba karia kari haria ni ko rigi ikaraga rigi gakitoga kindu kingi wega thondekwo kaundu ikare iri njira ya kumuonia tofauti ati riu we no witindie ati riu we no warua we wi mundu murume koguo agire ukorwo agikora kanyumba haria nigetha tucoke tuke ni undu wa andu aya me tauni acoke mundu ni kuri maundu akwiyeherania namo maingi muno mundu ucio ni agiriire kurekwo ni nyina na ithe mamuonie riu kwina tofauti ona miariria yake mukamwaragiria riu ta mundu ura mugima nigetha hakiri ciake cianjie gucenjia kuma wana-ini mukamwiraga atiri no menye riu ni uraruire riu we uri mundu ungihokwo riu uraitangira gutigire guku na njuge ndinatiga mundu ri riu uguo uraruire riu ni nditigaga mundu no igwa riu mwana ni anjia kuonio ni kuri undu wa cenjia no riu kumwira ndugetue uguo retua to ni uraruire ni utie kurua ruite uria ukihi riu ndwikura ndumaira mwana uguo uria ukihi ni ona ngirua urueki ni rukanjira ti hindi turonire oru akemera no ngiruira mite iguru ona ngiruira mite iguru ni ona ngiruira mite iguru uria ukihi ni undu uroka kunjira ni wacha na ndigana mana rua riu wanjia kuonia mwana na kurua gwake ti uhoro ubatie kumuonia riu ni urehokeka ni undu wa kurua ku uraruire na riu ona twi nawe ni turiciraga ta andu agima to ta riu ona ngegutuma handu ri ni ndimenyaga ni ndatuma mundu uramu prepare hakiri ciake ciambie gukura riu na gwarerirwo kuria kiganda undu ucio ngi nawe muonia atiriri tiga kureka muno muthemba wa atumia tiga kureka muno mwana uyu ahungurane nawe na bedroom yaku tiga tondu gutikiagirire akorwo arahungurana na bedroom iyo ni tondu maundu maria aronaga tene kihiri riu tia kumona uguo mone ari mundu mugima nguo icio cia kuaranikaga na hau oro uguo hari uria ndikari nguo ici kwa janini kuri nini kuri iria ingi niguo icio wanikaga hau ri tiga kureka maitho make manjie guciona tondu riu ni thoguo mundu ari kurua atarago riu ni aroga kikiro kiu kingi ni thoguo na riu irua riri ari ethoguo ri akiona nguo ciaku cia thiini ri riu ni thoguo rona nguo iria kora ciondo ici cia nyumukuaga ati taigara bagi ni unengererie magathi me hau angakike hau ri aba ukorana na indo ingĩ kuigete ho uramwira atia tondu ringi ni urabangite ni guthie thabari bagi yaku ni hari nguo icio ndeuga ni ugwikirite imwe kana igire tondu ugagicoka kana uria kuri hana akamba gukora akamba keherie no ingi no kumutumite gacibu tondu la gacibu ala bagi-ini aingira bagi-ini ri ndu yone no akamba kumitania ta gacibu noguo nigetha amibare wega one tio ri agacoka kamenyita kamianika gakona na no ingi itiko iri jaga muno ni hanaga ta ikucenjia nginya marangi kundu kumwe ni ukoraga ndihana-ine yothe ndihanaga ari korwo hana ta ingirite njiki-ini mwena umwe kahiani riua kari gapati kae niguo ukorage ati riu niguo areka gukagua nigetha one kitambaya kiu gutumite giake ati ngacibo haria we niwo mutumire akona indo imwe riu niwagiririe kuiga gapu ya indo icio na mwana uyu reke witware kuu uguo urathi gweka reke atige kuhurira muthuri waku atige gukuhurira nguo reke we wi nyina kuri nyina maugaga tahurira nguo icio hau ni ndukunjira ati tondu urarua ki thito wanjie kumucokia maundu-ini ma tene reke twarie mundu warua ni acenjia undu ungi reke umunyite uguo na ndirenda kuga atiriri nyihia mawira maku mutumia uyu ureke umuingihirie mawira maria marutagwo ni arume ndauga unyihie to nginya uhote no nyihia maria marutagwo ni arume ureke we mwana uyu ambie kuruta mo akonta kumwira tauma uhuririre karuba ukale haria tauma unyihie mawira maria mari ma utumia riu ni njui atumia aingi nimagukirira muno uguo tiguo ndirenda gukuthing'iriria uguo no ndirenda gukwira munyihirie nigetha tugie na arume tutige gukorwo na tutumia tunini urakora twina tuhi tutimia tondu kaka ni gatimia karere ni gatimia karagia ta nyina ona ni kariragira kana gutindaga kenda kuoya mindira cia nyina matinde nacio ukoraga ona ndwara no karaha karangi tondu gatindirire nyina-ini konaga ta muikarire ari ucio anjia gukera maundu mamwe ti marume ta ithuĩ tweragwo atĩrĩ mami teherai haha tondu muikaraga ta atimia
mwikaga atia nyumba muthenya gukumwo arume maikaraga nja ukajia kwirwo uguo nginya taruni ndungihera chai ona ingioka gwaku taruni ingikora chai na compound nere na kamuvomu hau ni ndungihera chai nyumba nywire nyumba okay ni ndoka njira ona kuria thiaga na rethiete kwao ni moire atuthiete magongo na mundu ugaga mutingingera amwe apo munyu gatubia ngamuria kuri kwara nyumba gukiire unjete nyumba nywe ndubia acha ngunywira njare ikunia ajikarire kana gati ni ndigunywira nyumba ni kumenyerio kulo twomenyeragio ni mami gukumu tukiragwo arume maikaraga njare kibwekaga nyumba muikaraga nyumba mugikate nyumba ni atubia ugerie kwira mwana waku uyu twanjie gwaka arume nigetha tukage ona ria ngokiriria giti giki haha tondigo itura ta ihigari hakage mundu rume ungi uragweta ciugo aikarire hagitara ndo ta mundu murume he tuthina tungi tukoragwo ho tondu twari horo wa mwana uyu oke aikare kuria akirwo kanyumba ri aya me town ri na ni macingo mathari na matire na indo wega ri na nyumba eno araikara umenye ona ni ya gukombora ri ona ti yake ona ni thina wa murehire guku na ko na igatirwo ni mama we ona matibwendaga maugire anga ni arega muthuri anga ni akate makimuingata ona orire muno guku okire tauni okire gutahagira andu mai itwire twatuhutho muno na kuhurira andu nguo agaikara nyumba ya bedroom igire ona ringi imwe mundu we athie kurua ri mbeca cia kurua irethirwo ona thina tondu na rumene mateire mundu uyu ona mama ende kuona andu aya mateithiririe riu gukora ehinyiririe muno ati nginya mbeca cia kurua irari o thina turagia atiriri ni kuri uhoti ungikira uhote kumwethera kanyumba gake ona okumbuloti wakomborerwo aikare kungihoteka niguo tungiuga kwagiriire otiga gukirema tondu no ukore ni kware mabiu ati ono gayanitie na kateini no reke tuge atiriri o uguo kunyihete ri wiringiririe tu kugie ona mihaka o uguo kunyihete uria utehumbaga ngu akurorete ri itomugia mihaka o uguo kunyihete ri o uguo mugayanaga maundu ati agethie bavu mutithia halake ri ni kugiei o mihaka o menini ona limit uguo kunyihete kunyihe to ndikwira ugure buloti yaku nie no itanyo menya harahe mwihoko leo henjira mwihoko waku kugorogoririe ati no ngage indo ciakwa ndio priority mwana ututiga ikara nake rumu eno ni ngamwethera yake agithie thekondari akore nyumba yake ya kuinukaga hale kaundu ka muthemba toci nigetha guikarike aya tareke hekiuria ndirorio haha na tugucoka thutha hanini tu nigetha njurie kiuria giki na uririkane Safaricom ni ndakwira mena utungata wa tunukiwa negotugwo uratugwo na ugatugwo na njira ya mwanya muno tondu we angikone ukoretwo kenda kugia na smartphone besa igakorwo ni iranyiha riwe na kanya kega biu thimu ya Neon 2 smart na ne thimu njega smartphone na apps iria ciothe ungienda thimu fully digital endagio 5,999 no riu thimu ino renderio 2,999 no rigi ha ne 3,000 wehereirio na thimu ino nginya ni guthaka nayo games ni uguthie thini wa Google Play Store maundu mothe maria mekikaga na smartphone na nigetha we woneka no kinyanire gukorwo kiheo offer ino ya tunukiwa plus thimu-ini yaku kuhinya *544# na eko ni gucoka cagure option 0 uririkane ino ne offer ho kwa ihinda riri koguo watengera na kwa Safaricom nakwira ndia tunukiwa plus watengera thaa icio guo wigotera offer ino ni gwikorwo wina kanya ga gwikorwo kigura thimu na bei ya raithi gucokia guria kiuria giki tutithie nigetha anja tucokerio he mundu atwandikira hello Kameme my brother uria mukuru ni wa kuhikwo nake yego gutikire gwagikwo magongona maria mekagwo nigetha mwana uyu wahikirwo nake ne nyina acoke gutuika riu no wa muci uyu he magongona twatariirie maria mekagwo nego riu ri my son ni akinyite kurua arakinya kurua mweri ukite kana actually ona marahinga kiumia gukite kugo no marue any time ni agikinyirirwo ni kurua agereirwo kuhoya o irua ni brother uyu mukuru wako ni ta half brother tondu no kihikwo nake ithio omwe uri utari wekirwo magongona ma gugituika mwana wa muci uyu kana ni wakereri uria moimite ndemwe na ithio-ini omwe
tugucokerio kiuria kithutha ndeka itari haraya ino ni mitambo ya Kameme FM. Thabarĩ ya mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000 warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti yaku ũmũthĩ hũra thimũ 0707 177 177. Dry skin. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. Ni poa na ni easy to spread. Ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Haya, olege muthenya wa rucio mweri 11 Saturday ya rucio barabara ciothe cirerekera kuria Vantage View Estate o haha Juja nĩ ndagĩka ithatũ kuma Juja Town. Kwĩna maũndũ merĩ magekĩka igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ thutha-inĩ rwĩmbo live on stage. Steve Rogers, Kariuki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karagatha, Kamande wa Kĩoi, Wahama wa Maigĩrĩ Ndewanja, Peter Kĩgia, MC Goni na Kĩhenjo. Nĩ rwĩmbo rũtarĩ mĩhehu rũcio mũthenya wa Saturday mweri 11. Haya, na handetwo ĩngĩ no gũgũcokerera atĩ watua kũgũra margarine ya kũruga nayo kana kũhaka mũgate wĩcirie ũhoro wa Prestige Margarine. Ĩno nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ smooth, ĩna ũiganĩru wa vitamin A, D na E. Icio nĩ vitamin cia bata mũno cia gũtuga na kũrora mwĩrĩ waku. Ĩno nĩ njega na ciana, nĩ njega na mũndũ wothe wa family. Ndĩrĩ cholesterol, ndĩrĩ na hydrogenated fats. No mĩhũthĩre o ũguo ndauga kũruga, kũhaka mũgate. Ona andũ arĩa mendaga gwĩka maũndũ ma baking, kũrĩa andũ mendaga kũruga keki, ona no maruge mahũthĩrĩte Prestige Margarine. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 40. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho, mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurĩte na ore na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ore wothe, ore na Sawa Lotion. Haya, gĩtũcokererie ndereti na tũgũcokeria kĩũria gĩkĩ ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Username Limited. Username Properties mendagia mĩgũnda na mena mũgũnda marendia o haha Juja, gũkũ kũretwo Cedarville Juja. Juja ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan, koguo nĩ ta wĩ Nyairobi, na ĩno nĩ gated community, na mũgũnda ũyũ wĩ actually harĩa hakuhĩ mũno na Juja Farm Center. Nĩ mekĩte maũndũ maingĩ magatema bara cia maramu magacithondeka wega. Kwĩna maĩ kĩa ũrenderio $695 na no ũrĩhe na mĩeri 9 na andũ maratwarwo kuona mũgũnda ũyũ every day. Namba ya gũkinyĩra kambuni ĩno ya Username namba nĩ 0725000222. nĩ harĩ na namba ĩrĩa ũngĩtũmĩra message nayo nĩ ngũka nĩgetha ngũhe mbojite namba ya thimũ 0725000222. Haya, ndeto ĩno ya ĩyo kĩũria gĩkĩ kĩũrio aroria atĩrĩrĩ, mama ũrĩa ũkũhoyo irua rĩ abatarĩria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o tauma ho. Twanĩtũria atĩrĩrĩ, mama ũrĩa maciaranĩirwo na nyina rĩ no ũrĩa tu okirwo nake, ona nĩ twambe tuge ũguo. Okay, tũtuona hatirĩ ũngĩ. Kwĩna case ta icio. Sure. Atĩ mama ahikirwo nake no nyina agĩcoka agĩciara ciana ingĩ cia airĩtu thutha ũyũ. Rĩu mũcio ũcio ndũrĩ mama ũngĩ o tiga ũrĩa wokirwo nake. Kana ona nĩ gũkĩrĩ, ndĩrenda gũtukania maũndũ macio marĩ merĩ. Tũraniei atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũhoe irua? Twamba kũgĩa bata wa kũhoya irua rĩ, nĩ tũkũmenya mama ũrĩkũ kũhoya irua. Tũranagia atĩrĩrĩ, na mũmenya nĩ kũrĩ rĩtwa na nĩ kũrĩ thakame. Tũraria ũhoro wa thakame ya
nyinari na ya kihiri na ya mamari utakwamba kunjira okirwo nake ri thakame icio ni imwe ni tondu ciaumire nda imwe uguo nyina na mama uria wahikirwo nake wa kihi ndeo yao thakame yao ni imwe nyondo ira mongete imwe ungete mama ucio wahikirwo nake no teme mwairitu uyo thakame iria ikuma haha ene ya nyina na tukwendaga kuhoera kihi gikirutha giite thakame yao uguo thakame ira no irioneka haria na mucio ri ringi na ringi tuli mama ungi otigo wokirwo nake ni twathire uguo tukihuthia mama muno na njira ya gutweka ni okwo nake na nginya ayange maratarwo haha mucio uyu ri mumenye ona no ko muthuri uria waciarite mama uria uria urerwa ati okirwo nake nyina matianyihirie ndugu no mathire na mbere na ndugu ino na agithi na mbere na kuongerera ciana itondu ngimenya utangikimenya kana ona mama ni nyina aciaro ahika guku no ritwe itanirie nako akorire muthuri ona ndari undu oi kana angihota akira muthuri we njokagiriro ciana njitanagie no uyu uguo na to gukorwo urauga ati kuhoya uria no kuhoya uyu wa guciarirwo guku no korwo nake no wa muthuri uria bata uria ukoragwo ri munene ti no aciarire mundu bata uria ukoragwo munene ati thakame ya nyina iho twanyita thakame ya nyina ri tukamenya ya kihiho na ya mama iho ni manyitaithie uguo twathi tukahoya mama ucio irua o ucio urerwo ati ni wa gukwo nake na ni akohota kweana kirathimo kiria ni tondu ni kuri indo igiri ni kuri kindu gitagwo wa mukiri na ni kuri kindu gitagwo umama indo ici ni igiri na ni itigai gutukanio umama ni kuga atiriri mundu maria nyina omwe na maito na thakame iho wa mukiri ni kuga atiriri ritwa ria mundu uria ungiamukira indo riu twakinya ritwa-ini ria kwamukira indo ringi ciogurani kana cia kiri mama uyu tukamwira areke hanini amukirirwo ni mundu uria utwetwo guku nigetha indo icio cikiamukirwo akona iria indo iroka no kai niwe munyitani wa ugenie kungiukwo muci uyu mama ucio murauga wokirwo nake niwe ugaga karibuni sana guku gwitu na riu ni ngumutwara hau hangi rekei tutongorio ni ng'ania nona ni wira gaya akareka muri uria twetwo guku nake atwarithio cio na nigetha ona indo ciatua kuikoyo no uria agacokerio gugitiriho akero reke njokio nene o haria ngurutite uria riu agatiriha iyo uyu wa gugiukwo nake niko ndauga kwi maundu meri kuri wa mukiri ucio ndakwamukira no horo wa kuheana irua mamura ni akuhe irua tondu ena thakame teria ena nyina nera ena kihi heka urukange ha ndiwe kana no wamenya njira iria geraga kirathimo ni geraga kirumi noguo mundu wothe ungikurathima no akurume ni ri kwenda kuria atiriri mama uyu angihurwo ruhi ni kihi giki no akirume wega muno na ni gikumunyita kiminaga na kigokora no gikumunyita niki kiratuma gwetwika kurathimanira thakame ndakuhota ni akuhota kurathimanira thakame yo tondu eho ni tondu mungimutiga haha gutwika na gutiaciarirwo kahi kangiri mama ngiri kana gukorwo kamama kara kari kuna ko ni kanini muno ona ni karaciarirwo kaiga no kihi giki kirarua ri ni kuri andu muiritu ciaraga hamwe magaciaranira na nyina ireguo ukore mama uria hikirwo nake no gwika mama kange kani ona maikara ona mathakaga hamwe ndungimenya kana ni rika rimwe kana ni anaku ati tutige uria tuthie tukahoe karia akakuruma reke ngwire uko thina munene muno mama uria nake uikaire haria ri mungimutiga hau muhituke muthie muci ungi ati twathie gwetha ritwa riria na kuria kwa baba munyinyi ri tuthiaga riria tutari na uyu no tugikorwo turi na uyu tutingimutiga haha tuthi tukahoe muci ungi irua ati kwa baba bukuru kuria gwa cousin ya nyina ati nigetha tukahoe irua tumutigaga riria gutari ungimuhituka hau uthie na kuria kiugo kia mbere ni ngekwekeraga mwerirwo ni maituguo ni ndire mundu ni ona ndikonde mamaguo ni ona mutikana njariri anjia kuruma ciana ici ona mutionaga tandi mundu muraugita muratigita ha muraugaga ni ndire mama ati ona ndaigwa muraugaga ati ndeto icio ciothe ikoingiha muno ni ririega ni riria tungimuteire ni undu wa kuonga nyondo ya nyina mongire mwe matuire ngurunga imwe na nyina ona akorwo ni okirwo nake matuire ngurunga imwe ni kuma umire mbere maciaritwo na thakame imwe mama ciari na wigiririku wa kuheana irua tondu ti wa mukiri umaho wa mukiri ungiuka muci uyu niguo tugaga mama ucio ndakae guka haria actually point yagira muno ni ucio wa keri mwagira kirathimo mwiciritie ni mwaruga wa mbere ri no akwira ithe cio niwe ithe
agitigira muthuri uria tondu ndungimenya eri yani tokoro onothe toko mutumia twire bangite ugage ehe uyu ti wa babai uyu ni wa baba ndui mundu uyu no mamwanyu tiritwa tugwethaga tiritwa ni thakame tugwethaga agreed guciana nikio irua rihoyagwo kwi mama tondu riri thakame ya maitu wanyu ya muthee no uhenio ona thuri ingi ndui mararera ciana itari ciao ni ona ithuĩ na matiũĩ togoro ũguo twĩkaga toguo no rĩu rĩ mũtumia ndangĩhenania atĩ nĩ aciarire gũciara nĩ obvious nĩguo nĩ thakame tũgwethaga na mwena ũcio ĩho aya ke tũgĩthiĩ na mbere mũrĩmi we ũthũmbũrĩtwo nĩ tũrũgi tũtambi tũnyamũ tũtũ tuothe o rĩngĩ ngũririkanie ndawa ĩrĩa ĩrahũthĩkana ndawa ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria ĩretwo Agripest ĩthondeketwo nĩ ataramu kuma gwa Capay Limited ĩrahũrana na tũtambi na tũrũgi tuothe ĩgatũhukia wega wa ndawa ĩno nĩ atĩ ndĩragũthũkia we mũrĩmi ndĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie ndĩrathũkia mahiũ maku ũme igunyũ twĩhuruta tũnyamũ tũu tuothe nĩ tũraninwo nĩ ndawa ĩno hũra namba ĩno ya thimũ namba nĩ 0116333222 aya tareke njũrie kĩũria kĩngĩ tũtirĩ tũraria ũhoro wa mũtiri na mũtiri no mũhaka gĩkorwo eho kĩhĩ gĩtakĩrĩ kĩrarua gĩtarĩ kĩrarua acagũragwo atĩa mũtiri ndaugire atiriri ndahundire no tutiarikeire ndaugire mutiri agire gukora tari muthuri mukuru yes ndungetha mutiri tawe kala tani ati garuithie gatire kihi hiri tondu mutiri ethagwo mundu matoranitwo miaka muno noyo no agikorwo ni mundu wanaruo na tariu kwa muyano mundu uri tara hau fo muthiri-ini ri na gike ki ni kiria iti ni ndirame maruagira kuriu kwa ni maruira nine aingi we kuwe miaka matoranitwo ati ni miaka 3 kanena ne makuhota kwaria na kihi giki ona ni akuhota kuona handu hau akimura gatare kenyone tia kubaka hali hega tia koguo no muthuri agingira hau twahitia njira tondu muthuri kihio na kingihirwo ndangeke gitingiuga kirio na gatari kwira kirera ithe uria kihanda na gikwira katagecoka kunene muno ndio kalo rwathi andu harario ni andu aya wone maika ugiingira nyumba na niguo maguthekaga urinja ona matari akure makiraga kikamagokira kira tangiria tondu nile marona hera muthuri we no guo ndeithio tuga atiriri tutiagirire kureka murui aharukane na mundu mukuru muno agire gwetherwo ne muciari erwo ng'ania na ng'ania na ng'ania thie umwire agagutira oguo nikio giathie kumwirira otimo ciari thikũ ngarigwo mareka muciari ndararua kaigwa muciari akiuga ni ndoka ndirira kihi gya muciari ni aruire kihi ni kionanie winyihia wakio kuma ni kwereterwo keroterwo ni ithe kuria na kuria na kuria giathie gietho na kio giguthikio ndireciretie undu ale ngarue ona ni ndirete muthe ni ngukwira na aranjira ni wega tabonyitiriro hau Oleke bengi no ĩtagwo I&M Bank nĩ bengi gacithĩtie ũtungata kũrĩ we na nĩ macokete kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Shinda Milioni na I&M Bank na ndũrabatara maũndũ maingĩ ndũrabatara ũndũ mũnene ũrabatara o kũingĩra akaunti-inĩ yaku o deposit ciringi 2,000 peke yake wekĩra 2,000 o 2,000 iria gwĩkĩra akaunti-inĩ yaku nĩ irakũhe point kiumia gĩgĩthina he andũ 10 megũkorwo makĩhotana 50,000 mweri ũgĩthina he mũhotani ũmwe wa ciringi mirioni 1 na muhotani wa mbere ni akuite milioni na agathie nayo oyo kwanja ahotanire thutha wa gwikira ciringi 2,000 akaunti-ini yake kihitahitano giki kirathie nginyagia mweri 12 mweri-ini wa November kihitahitano kia Shinda Milioni na I&M Bank haya koguo kihi gitware githie ni makoetie na ithe ni getwara kule gikumu request rekei mundu etumanire wira wira ndutumanago ni mundu no mundu abagie gutwika riu maundu maku wihokerwo wira waku wihokerwo maundu maku witindika rekei andu amatige gutindika nginya muico warutira mundu wira ri uri mutanukagira no igwa iko wikiuria ngugutanukira na ngumererie tondu mwana atanukagirwo irio tondu angiota gwitanukira akaheo matanuko akameria riu ri
ndũngĩmũtanukĩra na ũreke no mũmererie reke ambie kũgĩa responsibility o ũkĩmũwocaga wĩ haraihu ndakore njĩra ũkamũrora na ũrĩa mariaga ũkaga kwĩra nĩ atĩ ũramwĩhoka na ũkamwĩra no hau ũngĩekona na ũngĩekona wanjie gũthiĩ ũguo nginya ũmwĩhoke ũkamũtigĩra wĩra no twamanyitĩrĩra mũno nĩ mararorera gũkũ gatagatĩ-inĩ athiĩ ethe mũtithio ũcio no nĩ ũkĩoroteirwo nĩ ha amwĩra ũrĩa arenda na agĩthikĩrĩria ũguo mũndũ ũrĩa angĩenda gũkoreba harĩa aciara kana no mwĩre na to tũgĩthiĩ twakĩre baba nĩ twaria nawe no nĩ kwagĩa no ũndũ ũrĩa nĩgetha onake ithe amwĩhokere wĩra we nĩ ndakwĩhokera kĩhĩge kĩgĩakwa ũkandwarĩra no mwanake nĩ waigua nĩ akwĩrutĩire mbere harĩa nĩgetha marutie kumĩrania ngoro tene no wona na kau arĩ kaũndũ kangĩ karehagwo ningĩ thĩna atĩ mama nĩ aheanire irua no ũgacoka ũgakora na arĩa marathiĩ gũtwara mwana rĩ marera mama we ndiwo gakĩmũndwarĩra mama ndagĩire kũruta wĩra ũcio mama agĩire gũikara hanene mũno na irua arĩkia kũrĩheana eterere mwana athiĩ kĩganda na arue we mama magacemania na mwana akĩmũrathima hĩndĩ ya kuma kĩganda tondũ wona twekĩra mama rũgano-inĩ rũrũ rĩ ndiũĩ kana nĩ ũrona tũramwĩra gĩkũyũ nĩ kiugaga mũkami tiwe mũruti nyenje kaĩ ũrĩgĩkama mũthuri na iria ũinũkie mũciĩ ningĩ rĩagwa nyenje ũinũkie ũkawarute ndũgae wĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ na iria nawe akĩruga ndubia nĩ ũrĩrutaga nyenje mũkami akamire na athiĩ rũru to ng'ombe ĩkamagwo nĩ mũrĩithi nĩwe yũĩ rĩu rĩ ũyũ nake mama nĩ aheane irua na kinyie rũgano rwake hau wĩra wake nĩ wathira eterere gũkarathima na irathimo iria taugaga cia mama hĩndĩ ĩrĩa na ndonire andũ nĩ makenire mũno nĩ irathimo icio tondũ ndahũrirwo thimũ nyingĩ mũno na gaclip ndaikirie gakĩaria ũhoro wa irathimo cia mama nĩ ndonire kaborwo mũno ngĩmenya kweri hararĩ onaga tareke njoke ha mũtiri waiga matigakorwo moranĩtwo mĩaka nĩ kũrĩ rĩu mũndũ nĩ mũkũrũ nĩ agĩcereirwo no kĩrũgamo rĩ nĩ mũndũ mũgima nĩ mũthuri ona no korwo amwe nĩ maceragĩrwo na magakĩhikania matarĩ mang'etio kwana kona kĩũndũ gĩkĩ nĩ amenywo to mũtumia nĩ atũraga oigaga no nguga rĩu finally nĩ akiuga kana gwakĩmenyeka ng'ania bado na ciana na maũndũ macio twatarĩirie ndarĩ athiĩ nĩ akĩnyitwo nĩ agĩrwo mũgogoteni na nĩ agĩtwarwo hua athiĩ aruĩte nĩ ahutio ũyũ egũtigirwo nũ rĩu na rika rĩake rĩothe nĩ rĩkanĩtie tugaga mũtigi wa nini tu nĩgetha kwĩre Safaricom no marathiĩ na mbere na gũgũtuga na haha nĩ maragũtuga thĩinĩ wa ũtugi ũyũ wĩtagwo wa Tunukiwa Plus na thimũ smartphone ĩrĩa wendagĩrio 5,999 ĩtagwo Neon Smart 2 ĩno nĩyo yehereirio ciringi 3,000 ũrenderio 2,999 yes koguo we angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũndũ fully digital mũndũ onawe wĩna maũndũ mataramũhĩtũka marĩa makoragwo me thĩinĩ wa smartphone teng'era nduka-inĩ ya Safaricom nĩgetha maũndũ maya mothe magĩkũgune na no wega ũkĩrore ona ũtanathiĩ nduka-inĩ ya Safaricom kana nĩ ũkinyanĩire gũkorwo wĩna ofa ĩno ya Tunukiwa Plus na njĩra ya kũhihinya *544# na nĩ kĩndeciria kĩũria kĩu nĩ tũgagĩcokia next week mũthuri ti wake voi tondũ ndona mahinda maitũ nĩ makundera o gĩkĩ ningĩ woria ĩni ũyũ tondũ rĩu nĩ agĩcereirwo rĩ nĩ akĩmenyeka rĩ nĩ gwagĩtuĩka nĩ ekũrua rĩ na mbeca nginya nyonaga ikĩhothanio hau rĩ ndagĩka irutagwo nĩ andũ othe andũ makaruta na andũ matiendete kĩhi maruta wonaga merutĩire marutaga mũno ndakwĩra no ũrute ona no kĩige wĩra thutha ũcio tondũ mbeca irutagwo nyingĩ tu no kĩndũ ingĩenda niĩ gĩcenjie rĩ nĩ ũhoro wa kũmũigĩrĩra mũgogoteni ndĩthĩ nĩ tũrĩ marĩria tondũ rĩrĩ ũmenye ona akorwo nĩ matimũru rĩ no ithe wa mũndũ na rĩu ona ciana ciake rĩ agĩkorwo kĩmwana gĩake kiuma kambĩ rĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩkora ũkĩgimara gũkĩra ithe mwanake ũyũ wake nĩ mũruu no harĩ ithe igaga kĩhĩ gĩakwa nawe nĩkĩo andũ nĩ aritwa no rĩu ũyũ rĩ nĩ agĩthiĩ kambĩ igua hũĩ acemania na njaga ya ithe kwagĩrĩire atĩrĩrĩ we reke ngwĩre ũrĩra ndeto waigua kĩndũ kĩagamba na hatia kũguthũka waigua nĩ thoguo ũrĩ mũgogoteni nĩ ehera
tiga guthi na gukumwona wathi kuonake ni thoguo rutetwo nguona hano na igwa ni guthambia thambia na regire gwithamba ri tiga guthi kumuthambia tona no andu no maragithambia rui tiga guthi na tondu ni njira ya kurira ndeto eno kihigi kiri gikagwo guo nigetha ku discourage rugano gutiekagwo guo nigetha ciana ciake cioke cione ti muru guko gugikwo nigetha ku discourage ohe no menye ndakwirire mundu ona tutwete hathara nene muno tondu ciana ici no ikacoka ihoroherio guciarwo ni kihi uririkane uguo mundu uyu utwikite mitugo ino yothe ri ni akwenda nake nigetha gutikaiyure yetu mange gwikirwo migogoteni o muthurire urikora andu othe matirarua riu tondu no kaundu kanini gagekwo no kunyitwo kanyitwo toro haria migogoteni ni magutwarwo kamwire rithira tondu ndirora teri ikara no ndawandu makorwo metiga no kundenderoria agiko mwana wake wa muiritu oima kambe na ndekuine ithe wigirirwo mugogoteni ri acoke athie acemanie na njaga ya ino ya ithe ri twamenya ni ona tukamuhoroheria we thutha uyu ngiarua ni agekirwo no na twamuhoroheria bicia tutanatharia riu athuri ni makirue athuri ni makirue no tiguo wega muno ungikorwo ni uramenya no andu agithira ni gitumi kimwe kana kiria kingi ri utanaigirwo mugogoteni ri wicembie kahoro ceme muthuri murataguo iyo twaro mundu athiaga riri mundu athiaga handu na ta Mombasa ukauga ni handu uraguthukite no kaga rutha wira-ini ugathie ukaruira na ukaikara wiki igiri ugacoka ukaruwe ugathie Airbnb tondu ona no utumite ndeto ichihane utondu riri mbere ni urakaritie andu ni kumahenia na kumaciarira kihi uri kihi na ndagwire ndi bugiro kihi guciara nikio njiragwo ni menyererwo ici itikae gutua mata itue makaburu na ni uru muno igitua itue mata mathegi mata mathegi ni mahandu maigetwo na giki gituite nginya mathegi kiautanie na thegi kugituageho na ni kihi ndikira tuhithiria kione kiaganu ni kinyamu kiuru keto kinyende tu hau tatuhe namba ya thimu ne njukuri andu megugwetha ni undu wa itumi nyingi niguo ndani wageithio no wakiki ndagithika wakiki wakiki ari okuria bypass terminal 1 mena gicuki majira ngwire uthie tugithira na tuthie tukiria ngo ni gicuki geithika muno magithika njetagwo Wachira wa Kiboi ndi mugathingi wa mbere chai ndwanyire na jeshi ya nduthi ya mukarara yothe matongoretio ni githegi makugeithia kuma hau njuge ngoragwo Ruiru bypass na kunyonekaga na mundu ugiuka ni wega kuhura thimo no thimo ro yo ri ungithie TikTok wandike Wachira wa Kiboi ndiko ungithie YouTube ndiko Wachira wa Kiboi Facebook nginya group ya Facebook jetagwo Wachira wa Kiboi maundu macio mothe werorera ni ukunyona kuo na tuteithanie maundu mangĩ message no cio iremaga tondu message ni ngukora ta ngiri ĩmwe message ngiri ĩmwe gucokeiri twaga kaba kuhura na thimu aigweta royo ri ti kwagayaga kuoyo hari ungi ukwaragia kabere kau wa irimu ni gukwoya na ndakwa ukioya 0728 123 600 0728 123 600 ya gudwa gwitwothe magitheke Kiboi Wangugi Wanjiru Mweru na ari angi othe ihuthia wagaitothi tugikwendithirie muthi mwega uyu wa uhandi wa miti niguo na weekend kwagirire niguo ni nginya ende tugwicemania kiumia turorete ngai arokire kana ithui twaumagara tukone na ciangi maina itanya taritu magi ngai amende amaramie na areke moko mao mathecithie miro yao okuria kuororo thayo wa ngai Vai muthuri coconut no handa miti we kana no urahandite ona ira iyo ndatithie ngihanda ira koguo we umuthi no hurukire nindire arutire hakwa okay kani turero tuthie primary primary kuria mundu agithomeira kethi wale haha ndikwaga wale haha thamanda gwitu ndu ni gicagi kuria thiini kuria City of Angels ndathi ku ndikwaga amuraika muwaine araika mario sawa kenga hande iri no iri sawa ina tukwaria thank you so much nyitanira na team Shajamoka next nĩ thaa 4 na ndagĩka 2